Thirikari ĩrĩ ikinya-inĩ rĩa kuongerera ũhoti wa gũthĩa iria rĩrĩa riumaga gũkũ bũrũri-inĩ kuma harĩ lita milioni 640 nginya lita bilioni 1 gũgĩkinyeria mwaka wa 2022. Kũringana na Mutabariri wa mihang'o ministri-ini ya Urimi Andrew Tiumur, uria warĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe mabũrũri ma Afrika na nĩguo kũmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo makũrĩire maitho sector ĩno, nĩ atĩ ningĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩhũra arimi njeki na njĩra ya kũmagũrĩra iheherio cia iria ciakinyeria 350 guothe bũrũri-inĩ. What we are doing as a national government is working with the county governments to do continuous research to ensure we have new varieties of animals, new breeds of animals, new varieties of pastures like Lucerne and Desmodium and protein-based products that or crops that can help the farmer reduce the cost of production. Tiumur augite bũrũri wa Kenya nĩguo wa gatatũ harĩ mabũrũri marĩa makoretwo makĩruta iria kwa wĩingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na kũrĩa koretwo kĩruta lita bilioni 5.2 cia iria o mwaka thutha wa bũrũri wa Ethiopia na bũrũri wa Sudan. During a short period, the flow of milk goes up, and during the long spell of dry season, the production goes down. For planning purposes, you have to spread the costs, and that is what, of course, affects the pricing of milk. Half a liter of milk is about 50-55 shillings in the market now. So, and this is processed milk, which has been processed. So if I, as a producer, as a government, or as a producer, if I sell milk at 35 shillings per liter, and it's processed and they can sell it at half a liter for 55 shillings, I don't think it's really that bad. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kũgereka kabirũ ikĩro cia wagĩrĩru wa iria bũrũri-inĩ Margaret Kibogi akoiga nao meta rũhonge nĩ marathũrima mawatho makonainie na ũrĩmi ũyũ na nĩguo gũkinyanĩria ikĩro iria cibatarainie cia iria cia kĩmabũrũri. For us to realize this full potential, we need concerted efforts to address challenges of low productivity, inadequate quality and market access challenges that are needed to be addressed both by private and public sector. Ũnyui wa iria thĩinĩ wa thĩ na ũratanywo gũthiĩ na mbere na kwandandũka, mabataro ma mũingĩ magĩtanywo kuongerereka nginya gũkinyeria gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana. Hatuna problem on the fresh, but still